Ekuirwo atatu a ukuru wa gatagati-ini ni makanite thitango cia wuici wa ciringi 970 kuma bengi-ini ya Equity akaunti-ini ya cucu wa ukuru wa miaka 73 uria utambulikanite ta Faith Wanjiku. Mari mbere ya mucirithania Ann Maina, atatu aya aria ni Anthony Kaifa, Kelvin Maina na Joseph Kariuki ni macukiirwo ati kuri tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka uyu hamwe na angi aria matauma igoti-ini ni marutire mbeca na njira ya wuici akaunti-ini ya bengi ya Wanjiku tauni-ini ya Thika kuria o mundu aire ciringi 330 na icio ingi gutumirwo ekuirwo angi na njira ya thimu. Munene wa thitango igoti-ini ria Thika wa Muyunguiai ni oririe igoti kuhingira atatu aya ceceni-ini ya borithi ya Thika kwa ihinda ria thiku 3 niguo kuhotithia mwena wa thitango gutafanio thuthuria baranginyo. Kurerikana mbeca ici ciari cia marehi ma mugunda uria cucu uyu amukirite thutha wa kwendia gicunji kia mugunda wake na gucoka gucikia akaunti-ini ya bengi ya Equity. Cira wa atatu aya ukagwetwo tariki 7 mweri uyu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.